Tondũ mũrakiugire mũtikwenda kũnyua cai wa Bishofu, ke tũkĩwĩte thubu na piripiri kwa umbali, kana kũmuramura magathĩti, matemu, karangu, gũthĩithia, ngari nene kũrũgama Kiengei-inĩ, na Kiengei, gũthiĩ UK na gĩcinaki. Twambĩrĩrie na karangu. Karangu rĩ, rĩrĩa athire India rĩ, gwĩtwara John Paul rĩ, hake nja rĩ, harũgamire ngari nene, na mũndũ waingĩrire kũu gwake nĩaikarire mũno. Karangu tondũ ena CTV kũrĩa nja ya gate, nĩarona ũrĩa kũrathiĩ na mbere nja no ndarona ũrĩa kũrathiĩ na mbere nyũmba. Rĩu Karangu abocirwo gũkaya YouTube na kũhũrĩra DCI mathiĩ makamenya nũ ũcio wĩ gwake. Na ngwĩciria hau nĩho haro ya Karangu na Karo yumĩte. Karangu na Karo he kaũndũ mataratwarana. Kũringana na tũmaũndũ tũrĩa Karangu areka ũguo gũturithia Karo ũguo mena treasure rĩ, harĩ ũndũ moĩ ithuĩ tũtoĩ. No kũringana na atĩ he ngari yapakĩtwo hau nja na nĩarehete thĩna mũno rĩ, na okorwo nĩakĩonire nĩangongewa, na okorwo nĩakĩgongeirwo, na hau nĩho mathĩna maimire. Tondũ ndĩronire Karo nake rĩ, ona tũrwĩmbo tũrĩa araina thikũ ici rĩ, aina tũrwĩmbo twa kwĩra Ngai tu, Ngai ndirikana gũkũ nĩkũritũhire. Nĩtuo tũrwĩmbo tũrĩa Karo araina. Rĩu nĩaronekana nĩatindĩkĩrĩirio mũno harĩ o maũndũ ũguo mamũtindĩkĩrĩirie. No tũgũkĩhoya Karo maũndũ nĩmegũkĩagĩra, tondũ waingĩra nyũmba yene, mũciĩ wene, no mũhaka ũmĩrĩrie mathĩna. Tondũ ona ũrĩa aumire kuo rĩ, ndaumĩte nĩ mwago marĩa aragereire kuo. Na mũmenye mĩciĩ nĩ ndogo, gũtirĩ mũciĩ atĩ 100% atĩ gũtirĩ ngũĩ. Reke tũke mwena ũyũ ũngĩ naguo wa Bishofu. Bishofu nĩ mũũgĩ mũno. Kiengei nĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Reke ndĩmwĩre ma. Kiengei ambaga kũmwĩra kaũndũ mbere, before inyuĩ mwambe mũmenye. Already ambaga kũrekia. Ambaga gwĩcuka mbere. Reke tuge gwĩcuka. Kiengei nĩ mũndũ mũũgĩ. Ambaga gwĩcuka. Kiengei athiĩ UK rĩ, athire UK agĩkua wanja handũ akue mũka. Athiĩ kũrĩa rĩ, tondũ andũ matiũĩ Kiengei marathiĩ na wanja rĩ, andũ nĩmamakire. Na andũ rĩ makĩanjia kũrigwo, akua wanja atĩa atiga Joy. Kiengei rĩ, rĩu akĩanjia kuga andũ maraiga nderereheire gĩcinaki. Gwĩcuka mbere, nĩũretwa, we nĩoĩ nĩ gĩcinaki etwarĩire. Na kona UK kwĩna heho koguo akuĩte gĩcinaki nĩatũtigithia. We nĩoĩ. Ona reke tũtige kuga atĩrĩrĩ atĩ this is my younger brother. Nĩgũkoragwo na Ben 10 thikũ ici. Thikũ ici rĩ, ona mũtumia mũkũrũ nĩaiga mwanake mũnini. Tondũ ona ti a family ĩmwe. Matirĩ na related, no friends. Kwanja friendship, andũ acio me friendship mũno. Makona friendship, makona me friends with benefits. So, o nĩmoĩ ũrĩa me relationship yao ũrĩa ĩhana right now. Na nĩkĩo tondũ kwĩna mĩario ĩkĩrĩ kũu intaneti-inĩ ndĩkĩagaga rĩ. DCI arĩa mekuo Facebook rĩ, maigaga haro ya Ndama na Wanja moranĩtie Kiengei. Koguo rĩ, Wanja nake rĩ, athiĩ kũrĩa rĩ, akĩoya territory. Ngwĩciria nĩakĩoire territory ĩyo. Rĩu arageragia kũnina Ndama biũ, amweherie gĩtama-inĩ biũ. Ngwĩciria nake Ndama rĩ, aingĩrĩte Kiengei kinya harĩa hakanania. Ngwĩciria Kiengei nĩakĩra ũũ akerira, tondũ aigĩtwo ta mũthamaki. Ona Kiengei to kũigwo aigĩtwo. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩigwo, arũme maigagwo mũno nĩ atumia mena mbia. Ona atumia akũrũ kũmakĩra.
Koguo reke tutige kwambia kuga we are just friends. Hakunanga just friends between a man and a woman. That's a lie. Rĩrĩa wamũrakaria na kũrĩa rĩrĩa ararĩra, kana rĩrĩa mũndũrũme ena kĩrĩa athiaga kũrĩrĩra just friends, agagĩ-comfort ũrĩa agĩ-comfortagwo. Ũguo rĩ tũtige gũtinda tukiuga no, let's not lie to ourselves. Let's not call a spoon a spade a big spoon. Reke twarie ma ĩrĩa ĩho ma ya gũtũra. Nake ngwĩciria reke tũtige kũhũra Joy mũno. Nake Joy ngwĩciria nĩ ũndũ wa kuona ũndũ ũyũ, ũndũ nĩ wamũturire mũno tondũ Kiengei nĩ amwĩkĩte ũguo rĩngĩ na ndama. Rĩu rĩrĩa Kiengei ngwĩciria Joy onire ũndũ ũcio nake akĩmenya onaniĩ nĩ ngwĩrĩhĩria. Rĩu hĩndĩ ĩyo Kiengei arĩ UK nĩguo Joy marĩ na andũ arĩa ao makoragwo na kũu akĩrĩa a JCM. Mũjaruo ũrĩa acio moyaga video nĩo marĩ na Joy kũu. Nake Kiengei rĩ akĩona na CTV. Na reke ndĩmwĩre tigai gũtinda mũkiuga atĩ Kiengei rĩrĩa arĩ UK arĩraga atĩ nĩ tondũ nĩ gũkena yani nĩ ũrĩa aigaga nĩ ũrĩa agegio nĩ andũ a JCM matithiaga kanitha tu nĩ ũndũ wake. That was not the truth. Kiengei onire CTV Joy na andũ acio bedroom yao. Rĩu Kiengei kuona ũguo rĩ anjirie gũita maithori kũmenya atĩrĩrĩ aragongewa UK nake akĩgonga UK. Rĩu Joy ona ndagĩrĩirwo kũhũra Joy tondũ onake nĩ ekuĩire gĩcinaki. Ndagĩrĩirwo gũka ahũre Joy atĩ tondũ nĩonire CTV. Maithori macio ma Kiengei maingĩ marĩ kuona atĩ ndĩ kũraihu mũno ndingĩteng'era gwakwa nyũmba. Na ndikwenda gĩconoko atĩ no hũrĩre mũndũ thiĩ kũu gwakwa kana hũrĩre thigari thiĩ gwakwa tondũ kũu nĩ gĩconoko na nĩ megũcamba intaneti na ndegũkĩenda gũgĩthũkia rĩtwa rĩake na kanitha wake. Rĩu akĩonire rĩu niĩ ũrĩa ingĩka no ndĩrire nduĩke too emotional. Akĩmenya ni ndacoka nĩ ũkandambũra. Nake rĩu acoka nĩguo arokire aramenya no mũhaka arahũra Joy. Nĩkĩo arekĩrire Joy black eye. Joy nĩguo acokire kuonwo Kiambu Road athiĩte clinic hau gũthondekwo ena kĩrĩa black eye. Ũguo nĩ kũmuramura magathĩti kũringana na DCI arĩa mekuo Facebook. Rĩu that's what happened. So na andũ acio makĩrĩ na Joy magĩkĩbutwo wĩra. Nĩguo ũraiguire Kiengei kanitha-inĩ nĩ insistire atĩ wamwagĩra gĩtĩo nĩ egũkũbuta wĩra. That is why kĩu nĩkĩo gĩtũmire Kiengei abute andũ acio wĩra. Nake Joy athiage clinic. Nakĩo Joy atararĩ kuo kanitha. Mĩciĩ nĩ ndogo. Bishop ona hau hatirĩ ũndũ wa gũconoka kana kĩ, mĩciĩ nĩ ndogo. Maũndũ marĩa mekuo thikũ ici nĩ maritũ. Rĩu mũndũ no agĩrĩirwo kũmenya ũrĩa gũikara. Angĩkorwo mũndũ nĩ arona ndangĩhota gũkindĩ. Tondũ rĩu ithuĩ tũramũrora mũno. Ta bishop ũyũ nĩ reverend. Rĩu maũndũ ta maya nĩ maratũritũhĩra mũno. Ona Karangu nĩ mũhonoki nĩ mũkũrinũ. Maũndũ maya nĩ maratũritũhĩra mũno tondũ mũreka mũgarũ na maũndũ marĩa mekĩrĩkanĩro-inĩ. No rĩu ona kaingĩ rĩ ona tũgĩthiĩ kanitha thikũ ici tũraiga atĩrĩrĩ, ĩka ũrĩa niĩ ndĩraiga no ndũkae gwĩka ũrĩa ndĩreka. He karwĩmbo kainagwo ũguo, ĩka ũrĩa niĩ ndĩraiga no ndũgeke ũrĩa ndĩreka. Ĩka ũrĩa niĩ ndĩraiga na ndũkae gwĩka ta ũrĩa niĩ ndĩreka. Ngwĩciria rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa tũrĩrũmagĩrĩra. Tũtikũmũrũmĩrĩra inyuĩ ta kĩũmbe tondũ maũndũ marĩa mũreka ona ithuĩ nĩ matũgegetie, nĩ matũmakĩtie. No nguga andũ mamenyerere mĩciĩ tondũ future yanyu ũmenye mwĩna ciana nĩ irona maũndũ marĩa mũreka. Their future ũrĩa magaikara it depends on your actions. That's all I can tell you. Thank you.